Kũrũmĩrĩra ngero cia wĩkinaĩ na wĩici wa mahiũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Samburu, gĩkundi kĩa athomi kuma rũrĩrĩ rwa Turkana arĩa maikaraga mwena wa Samburu nĩ makomithĩtie ngero ici makiuga nĩ ireiga aikari na hahũ. Bandits kutoka Turkana ndio walifahamia ng'ombe wa Samburu na Wasamburu watatu walikufa. Sisi kama professionals tuko hapa, tunataka tuwe associated na mambo ya peace. Tuna condemn with the strongest term possible what happened. Tuna condemn. It is unfortunate we lost lives. Today marks the beginning of a journey of peace among ourselves, and we are going to be agents of peace. We are also part and parcel of Samburu County. Whether we are minority or not, we should be respected as a community. Oho maugĩte ngero ici no irararia mĩhang'o ya kũhunjia thayũ na ũiguano o ũndũ ũmwe na kũiguithania ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena ũyũ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ngero cia thikũ ithano hĩtũku iria ciatigire andũ atatũ moragĩtwo na rũũru rwa mahiũ rũkaiywo, gũkũ ngero ici ikĩonekana gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Mwaria wa athomi aya Ernest na Ndome marĩ na angĩ marenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũhĩtana na wĩkinaĩ aya nĩguo thayũ ũcokererie. Our message to the government, national government, will pursue those bandits, will make sure those bandits are gotten, they are zeroed on, wawe, let them face the court of the justice, na hiyo mali yote yenye imeenda iwe recovered, ipelekwe kwa wale the aggrieved wenye mali zilienda. Yale mambo yametendeka pale tu, sisi kama akina mama tunasikia uchungu. Tunasema pole kwa hizo familia. Vijana wetu, tafadhali msikuwe wa haraka kuchukua hatua, maana kuna sheria na hiyo mbuzi pia ilikuwa inafaa ifuatwe kisheria. Tuko na machief, tuko na administration ambao wanadili na hiyo kazi. Oho maugĩte ngero ici itumĩte matũra maingĩ ma kaunti ya Samburu kwaga gũkinyĩrwo nĩ motungata ma bata, gũkũ mũingĩ ũgĩikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo. Matũra marĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ nĩ hamwe na Tum, Marti, Pura, Longewan, Robungare, Chadi na Morok. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti ya Samburu, njĩtagwo Peter Mwangi.